na what? Yes, thank you. Yes. Ukwenda atia? Ya tugire gatheti ya The Standard. Na gatheti ya The Standard ri udire wekirirwo uritu muno. Ni horo wegie kunyitwo kwa mundu gwitwo tondu maundu ma BBI ni tukuma ni mara cira uria ogotini no urathi na mbere na gutuithanio o ni uria Wanjigi aranyitirwo muthenya wa ira na turona mbica yake na macegera na tukona thigari ciehumbite wega neguo ici thigari ti cia itheru aya magiraga itoi ta tuhutiria na njira nguhe Jimmy Wanjigi no ihe mundu uringi utamwe Jimmy Wanjigi ri aretwo ODM politician tene aretagwo tycoon tene aretagwo businessman no riu ndu wa kuingira kiraini ya otatiri riu aretwo ODM politician Jimmy Wanjigi na marageretie na ni kora saritio ginya borithi akuiga tarumireria a Wanjigi nja ya gate yake tondu uko ni kumwe kuri ikaraga bitagwo Kwacha ofisi yake tekoro mwena wa Westlands Kwacha na arakinyitwo na aragitwarwo ka mukunji borithi na ni turakihoka ni gukorwo akirokio igoti-ini muthenya wa umuthi aranyiteirwo ki tondu mundu anyitagwo tuhu tuthie page 12 page 12 korati katrere korati page 12 iratira atrere irari muthenya wa drama na kuonania mayo ma hinya wa thirikari hinya wa ira the drama played out Wanjigi bete andu ake makagiria magathi igoti-ini makoya watho igoti wa kugiria ndakanyitwo mena mutumia wake no watho ucio ni rateaneirio kana wa radio ni ratean kana mendekete ma igoti-ini marateaneirio riu kuragitinda borithi kuma iyo maraire kuo magika search hekiria maracaragia macoka maramunyita maramutwara kuratikani yari na cira wa mugunda ati ona wafino yake to handu mugunda-ini wa kuiywo kana mugunda-ini fraudulently acquired no gwetera tuone ora turona thank you haya how kona how pigi torof tutana imari yes arimu ni maranegena nike kianegenia gutetera arimu mwalimu arimu maraiga atiriri transfer imwe makoretwo magikwo ri tarimu ni wakahoro transfer ri ithukitie mici yao tondu tariu ri wathamia muthuri ri mutumia wa mutiganao anyita imwe ikoretwo cie punitive makiga matiragethura go transfer yo yarimu we no reke TSC mukenda go transfer mwarimu ri ukaroraga ndina family na ni turari na mucie turakite na mutumia wakwa riu wathamia kana wathamia mutumia wakwa ri wandiga uguo riu amwe ni marera riu nati ne kati yandikite ni guthomete rugano ru wega riu arimu maraiga kugerera kema kio kia nati ni maroria TSC tafadhali reke tuikare twaranirie nigetha gikoro imwe cionekaga ndigakorwo ati ukihurwo transfer atari kuherithio urenda kuherithio neguo aya sawa tucoka page 1 ona no tuthie riri tuthi page 6 page 6 ri mubunge arauga atiriri igoti ria gucokia cira riko ri riri ria regana na BBI ri ni igoti ria tuheteirie muno court of appeal kwetukira ni ticiro ragithie na mbere wakiri ugwitwo ate mundu uyu ugwitwo Koyoni Titus Koyoni ararugamirira bunge cira-ini arauga atiriri na ni gwenda utaure Koyoni argued that the Court of Appeal na toginya ndamuke cyo cita muthungu placed the constitution above the people when the people are supreme and have the power to determine what they want to be in their constitution. Atiareto wakiri uko Koyoni Titus Koyoni arauga atiriri itua ria igoti ria gucokia cira riko ria tumire watho woneke ta wiguru wa muingi na muingi kana andu nio makoragwo na hinya gukira watho yes riu koguo igoti riu rigihetiria bururi muno niguo abunge maraugire ithitia mware makihitukirie watho ucio koguo ni marakinegena ni undu ucio ciro no guthi na mbere nginya umuthi nigetha itua rigagituo tuthi page 4 soka page 4 page 4 kuratuika atiriri kwina miri ya andu makuite ikoretwo ikionwo ruini rwa Yala rwiri rwa Yala ni ruthondekete Yala Swamp rwanyitana rwiri rwitagwo Nzoia na rwiri ruru uraihu waruo ni kilomita 219 rwiri rwa Yala ni rwiri ruraihu muno mwena ucio wa Western kana ruguru rwa bururi kuratuika atiriri Kenya riu ni maretigira ciiko cia kunyitwo migwate na mwandu makoragwo atikaigwa mundu anyitwo ni aga guoyorera makiandu kuratika ikuo nyingire cia Kenya iri ironekana ri iri ira reportirwo
2020 ri ciari kana cieko tuge incidents cia andu kuragwo kana gukorwo manyititwo migwate ri kana criminal cases ri ciari 69 4.7% ya cio ri kana gicunje Kenya hari kana ithano hari igana kia acio ri ni homicide ni kuragana ni andu kuragana haya corruption andu kuragana mucie homicide ni mundu kuraga ungi no ikorwo ni mundu mendanite kana matoyaine but ni kuragana ruhene giretwo offenses against morality abduction included ni nyingi